Muigi tugethathaura magatheti Thacio gonetha magatigire ndagika 27 umuthi ni muthenya wa Jumatatu muthenya wa kene wa mweri wa gatandatu tukirona mariko ma gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ ngwambĩrĩria na headlines ya gatheti ciothe ithatu iria ndĩ nacio. Gatheti ya Daily Nation gatheti nĩ ĩramũrĩka mũthenya wa ira ũrĩa ũrarĩ mũthenya wa Madaraka Day, na gatheti ĩno rĩga Gen Z shadow looms over Madaraka Day. O rĩngĩ President William Ruto nĩ arekorire kĩũndũ-inĩ gĩkĩ kĩa maũndũ marĩa mekĩkire hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mwambũrũrũko wa Gen Z. Rita rĩa mbere nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mahoya ma kĩbũrũri hĩndĩ ĩyo President nĩoigire arekerwo nĩ maũndũ marĩa mekĩtwo hĩndĩ ĩrĩa gwakĩrĩ na mwambũrũrũko ũcio wa Gen Z. No gũkĩoneka rĩu ningĩ kuga kana kũhoya mũrekero ũcio gĩkĩ ti kĩũndũ kĩumĩte ngoro-inĩ, no rĩu ningĩ mũthenya wa ira kĩũndũ gĩkĩ kĩa Gen Z o rĩngĩ nĩ kĩracokete mbere yake. Raila Odinga nĩ kuga aroigĩte atĩ kuga kana kũhoya mũrekera ti kũiganu, nĩ aroigĩte andũ arĩa monirio ũgwati, Gen Z arĩa monirio ũgwati hĩndĩ ya mwambũrũrũko ũcio nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrĩhwo. No President maũndũ macio ndanagweta, ona ararugire ndeto ĩyo kũrũga gatheti ya Daily Nation nĩ ĩrataria ndeto ici. No maũndũ maya ma Gen Z nĩ makoretwo makĩmuma thutha na makamũrũmĩrĩra. Rĩu nĩ thikũ ya kerĩ kairĩ nĩ ga thikũ ithano ndeto ici thiĩte mũcemanio-inĩ wake. Gatheti ya The Standard rũgano rwa page 1, Ruto Raila hypocrisy. Gatheti nĩraria ũhoro wa ũhinga wa President William Ruto na mũruna wake wa hakuhĩ, rĩu nĩ mũruna wake wa gĩthũri-inĩ Raila Odinga. Nĩ ũkũririkana ndeto na mahoya ma kĩbũrũri mũthenya wa Jumatatu. President nĩoigire atĩ njoherai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndekire hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩraga Gen Z. No gĩkĩ kĩarĩ o kĩũndũ kĩa mĩario peke yake, ti ũndũ woimĩte ngoro. Nĩ tondũ thaa ici ũguo kwĩna mũtumia mwĩthĩ wĩtagwo Rose Njeri nĩ anyitĩtwo na akahingĩrwo, anyitirwo mũthenya wa Friday. Mahĩtia make nĩ marĩkũ? Atĩ tondũ nĩ ahe andũ kanya ga kwĩyaria maũndũ-inĩ megiĩ finance bill. Oguo tu kwĩra andũ rutai maoni megiĩ finance bill na agacoka agathondeka poto ĩrĩa andũ mangĩhota kũruta maoni, akahingĩrwo. No ũndũ wa gwĩka ũguo tu gũkoneka President ona hĩndĩ ĩrĩa eraga Gen Z atĩ rĩu nĩ ndahera nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa rekire, gĩtiarĩ kĩũndũ kĩama, kĩarĩ o kĩũndũ kĩa mĩnyonyo. Gatheti ya People Daily rũgano rwa page 1, Why Mount Kenya will be the 2027 kingmaker. Gatheti ĩno roiga gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩkĩo gĩgatuithania ithurano cia mwaka wa 2027. Gatheti ĩno roiga mũndũ ũrĩa ũkaiyũkio na mũndũ ũrĩa ũkaheo kura nyingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, mũndũ ũcio nĩwe ũgatuĩka president wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Na njĩra nguhĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩkĩo gĩkauga no ũgakorwo arĩ mũtongoria wa bũrũri thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027. Nĩkĩo gĩcigo gĩkĩ kĩna bata ũguo kũrĩ andũ arĩa marahũranĩra itĩ na arĩa megũgĩkorwo magĩetha itĩ. Kana gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩna makĩria ma kura milioni 6 na gĩkĩ gĩcigo nĩkĩo gĩatuire William Ruto president mwaka-inĩ wa 2022. Gatheti ĩno roiga mũndũ ũrĩa ũkũiyũkio na mũndũ ũrĩa ũkũheo kura cia gĩcigo kĩa Mount Kenya, gũtarĩ nganja mũndũ ũcio no ũgagĩkorwo na kanya kega gagũtuĩka president mwerũ kana hi president wa gũthiĩ na mbere mwaka ũcio wa 2027. Macio nĩmo me gatheti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ano nyambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ gatheti ya The Standard. Gatheti ĩno roiga gwĩkĩriga gĩa kĩrĩa gĩtũmĩte Rose Njeri mũtumia mwĩthĩ wa mĩaka 35 nyina wa ciana 2 anyitwo na acoke gũtuĩka nĩ ahingĩrĩtwo kuma mũthenya wa gatano. Njeri otoguo ndoiga anyitirwo mũthenya wa gatano thutha wa gũthondeka website ya gũthomithia na kũhe andũ kanya ga kwĩyaria maũndũ megiĩ finance bill ya mwaka wa 2025. Njeri akĩnyitwo eragwo atĩ nĩ aracogera mũingĩ na arenda mũingĩ ũkorwo ũkĩrega finance bill. Na Njeri gatheti ĩno roiga nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ branding na maũndũ megiĩ IT. Na ndeto nĩ ciumbũkĩte atĩ Njeri ahingĩrĩtwo thĩinĩ wa borithi ya Pangani, anyitĩirwo gwake South B nĩ abitha DCI, na kũratuĩka gũkũ na tita kũnyitwo nĩ kũhithũkĩrwo tondũ he mũtaratara wa kũnyitwo. Mũndũ akĩnyitwo nĩ abatiĩ gũkorwo agĩthomerwo mahĩtia marĩa namo, no anyitirwo na akĩhithũkĩrwo na agĩthiĩ nake ona atekwĩrwo nĩ mahĩtia marĩkũ ekĩte. Borithi arĩa mamũnyitire nĩ macokire kũrũria nyũmba yake yothe na magĩcoka gũkua indo ciake cia wĩra, magĩkua thimũ, magĩkua hard drives na magĩkua computer ciake. Thĩna nĩ atĩ Njeri anyitirwo ro ũguo na atabangĩte ũrĩa ciana ciake nyinyi gũikara. Nyina mũkũrũ araire agĩũka na ũtukũ oimĩte kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ nĩgetha oke gũkũ Nairobi, na nyina okĩte ihenya tondũ ciana ciatigĩtwo irĩ nyiki, koguo okĩte kũrora ciana. Ũririkane nĩ ciana cia ũnyinyi mĩaka 3 na mĩaka 13. Boniface Mwangi nĩ mwanaharakati na nĩ mũrũĩrĩ wa ihoto ciao mũndũ, nĩ ũmwe wa arĩa maracerire Njeri kũrĩa Kenya. Na nĩ ũregire atĩ Njeri tita kũrĩ na thitango ciĩkia nĩ arathitangĩrwo ona thaa ici ũguo matiramenya egũthitangwo na thitango irĩkũ, atĩ nĩ hĩndĩ thitango irageria gwethererwo, nĩ hĩndĩ thitango irathiĩ na mbere na gũthondekwo. Na agokĩrĩra borithi akoiga mabatiĩ gũkorwo mekĩte maũndũ maya mothe na mageka ũthuthuria, ti kũnyita mũndũ mũmũige thero aherithĩkage mũcoke gũtuĩka atĩ nĩ hĩndĩ mũreka ũthuthuria. Mwangi aroiga
ati haha ni aracũthĩrĩria kona gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrathiĩ na mbere maya nĩ maũndũ ma intimidation nĩ maũndũ ma kwendia nguoya na ũnyamarania na kũiga njeri ahithũkĩirwo nĩ borithi matanyihĩire 15 Mwangi nĩ marahoyaga njeri akorwo akĩrekererio na cash bail no borithi nĩ mararegire na borithi a Pangani makĩrega maroigire wĩra wao no kũhingĩra njeri matiũĩ ndeto ici ati ũhoro wothe ũroima headquarters cia DCI Hussein Khalid onake nĩ mũrũĩri wa ihoto cia ũmũndũ aroiga atĩ njeri anyitirwo mũthenya wa Friday nĩgetha acoke gũtuĩka nĩ kũnyama na njĩra ya kũigwo kinya weekend no menye no arĩ weekend ndaihu tondu nginya muthenya wa mothe ni muthenya wa thigũkũ nĩ gũkorwo Madaraka ĩragwĩrĩire muthenya wa ira muthenya wa Sunday koguo anyitĩtwo nĩgetha gũcoke gũtuĩka nĩ ekũherithĩka na njĩra ya kũhingĩrwo thikũ ithatũ marania ũyũ gũkoneka nĩ taguo ũratwarithio na mbere hĩndĩ ĩrĩa waigua mũndũ nĩ anyitwo muthenya wa Friday maita maingĩ gũkoragwo kwĩna itũmi cia gĩciaca Ruth Mũmbi onake nĩ aroria kĩũria koria kaĩ gũthomithia andũ maũndũ megiĩ finance bill mahĩtia makĩrĩkũ angĩkorwo nĩ mũingĩ ũragĩthomithia o rĩrĩa watho warĩtie ũhoro wa public participation no haha gũkoneka nĩ ta thirikari ĩtarenda ũma wĩgiĩ finance bill ũmbũke na nĩkĩo mũndũ ũroneka karathomithia andũ maũndũ maya ma finance bill kana hihi kũheka mũingĩ kanya ga kwĩyaria nĩkĩo mũndũ aracoka kũhithũkĩrwo na agacoka kũhingĩrwo ũhoro ũyũ wa njeri kũnyitwo nĩguo ũronania ũhinga mũnene wa President William Ruto ũrĩa hĩndĩ ya mahoya kiumia-inĩ gĩthiru waigĩtie atĩ nĩ ahoya ũrekeri wa Gen Z nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe mekĩkire andũ amwe nĩ moigaga no gũgĩkorwo nĩ ma president nĩ akinyĩte handũ akona nĩ wega andũ marekanire nĩgetha andũ makorwo makĩambĩrĩria werũ no andũ aingĩ ona hĩndĩ ĩyo nĩ moigaga ĩno nĩ mĩnyonyo ũyũ nĩ ũhinga ũyũ ti mũrekera kana ti ũhoi wa mũrekera umĩte ngoro no ngathĩti no ndega gũtikĩrĩ nganja irĩ ho ũyũ wothe nĩ ũroneka nĩ ũhinga warĩ ho tondũ ndũngiuga woherwo nĩ mahĩtia wekire ũcoke ũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ macio no ũcoke ũnyite kana ũnyitithie mũirĩtu ũtarĩ na mahĩtia ekĩte ũcoke ũmũikie Kenya atĩ tondũ nĩ arenda gũthomithia mũingĩ maũndũ megiĩ finance bill ũkarigwo mahĩtia makĩrĩha angĩkorwo nĩ mũingĩ arera ũma ũrĩa wĩ thĩinĩ wa finance bill muthenya wa ira nderetio nĩ gĩthiĩ na mbere Raila Odinga nĩ areta president atĩ kũhoya mũrekera wiki ti kũiganu na kũiga president nĩ abatiĩ gũtigĩrĩra atĩ family cia andũ arĩa makuire hĩndĩ ya ciagago cia Gen Z atĩ family ici nĩ ciarĩhwo na ona ũyũ nĩ ũhinga wa Raila Odinga Raila na mboto yake ũririkane nĩo matwĩre moigaga atĩ andũ a Kenya nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire mũno nĩ ũndũ wa kũhũthwo magoti ona Raila nĩ oimĩrĩte barabara akiuga atĩ maũndũ marĩa matũmĩtwo oimĩre barabara nĩ maũndũ megiĩ wendi na bata wa mũingĩ no ũhoro ũyũ wa magoti ũririkane noguo watũmĩre Gen Z onao makorwo makiumĩra barabara na hĩndĩ ĩrĩa moragirwo makĩgeria kuga thirikari mathikĩrĩrie no Raila Odinga Gen Z makĩũragwo hĩndĩ ĩyo nĩguo acokire kuona kanya kega ga kũingĩra thirikari-ino ĩyo na agĩcoka gũtua wĩhothi wa Gen Z ta thogora wake wa kũingĩra thirikari-inĩ na njĩra nguhĩ thakame ya Gen Z nĩguo warĩ thogora wa Raila Odinga gũkorwo akĩingĩra thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza kwoguo onake akĩria maũndũ ma Gen Z atĩ gũtuĩka no marĩhwo onake aronania ũhinga ũrĩa enaguo ngoro-inĩ Njeri arathondekete online portal ĩrĩa ĩrateithagia Kenya gwĩkia mũgambo wao wĩgiĩ finance bill 2025 kwoguo na ti ũndũ mũnene arekĩte nĩ poto ya harĩa andũ mangĩgĩkorwo magĩikia mateta mao megiĩ finance bill gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte anyitwo na ahingĩrwo kũhe mũingĩ kanya ga kwĩyaria gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩcokete kuoneka karĩ mahĩtia akagĩrwo nĩ borithi matanyihĩire 15 tarĩ mwĩkinaĩ agacoka akahingĩrwo nĩgetha nyamarĩke weekend yothe ndaihu ekũrĩa Pangani police station ngathĩti ĩno roiga ũhinga mũnene wa andũ maroiga moherwo atĩ nĩ mahĩtirie na maũndũ marĩa igaga mohererwo no marathiĩ na mbere kũnyarira mũirĩtu mwĩthĩ ũtarĩ na mahĩtia manene ekĩte gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno President William Ruto muthenya wa ira nĩ aroigĩte atĩ maũndũ ũrĩa mathiĩte wega bũrũri-inĩ wa Kenya kuma oe wathani aroigire maũndũ Kenya nĩ mathiĩte wega mũno kuma oe wathani na koiga atĩ ũtonga wa bũrũri nĩ warahũkĩte na atĩ andũ a Kenya mena maica mathaka mũno rungu rwa thirikari yake President araragia mambura-inĩ ma 62 ma Madaraka Day kũrĩa Raila Odinga Stadium mwena wa Homa Bay na aroiga nĩ agũcokia ithugunda rĩa kazi mtaani na atĩ thirikari yake nĩ kwambia kũheana gatagatĩ ga ciringi 50,000 na ciringi 100,000 kũrĩa Kenya arĩa marenda kwambĩrĩria biacara President aroigĩte atĩ economy ya bũrũri wa Kenya nĩ gũkũrĩra kũrana ĩgakũra wega na gĩkĩro gĩa 5% na aroiga mũbango wa nyũmba iria etaga cia raithi atĩ ũyũ nĩ mũbango ũthondekete mawĩra matanyihĩire 250,000 no arateteire kĩgĩna kĩa Hustler Fund akoiga ĩno nĩ ĩheanĩte makĩria ma ciringi birioni 70 ici nĩ mbeca iria iheanĩtwo irĩ cia ngombo na hena savings itanyihĩire cia ciringi birioni 4.5 kazi mtaani ũririkane warĩ mũbango wa President wa kabere Uhuru Kenyatta
Kenyatta na William Ruto no wokire oya wathani agitharia mubango ucio wa kazi mutari na agicoka kuteaneria riu ni akinyete handu akambiriria gwiciria aganima mubango uyu wa kazi mutari ni ufati gukorwo gicoka mugeni wa gitio mambura-ini maya ma muthenya wa ira arari president wa Slovenia witagwo Natasa Musal na ihinda-ini riu gatheti yo niroiga andikia na mohoro ni marageire nguraro na indo ciao cia wira iracoka gutuika ni ciayo na maundu maya marekekire thutha wa andikia ya mohoro gutharikirwo ni borithi na ningi gutharikirwo ni mikora iri iracokire kwagagia andu na njira nene mambura-ini maya ma muthenya wa ira one kuratwika andu angi amuingi ona one maronirio ruo runene muno tondu mukoreno kuratwika nera hithukiire andu iramahura nera iya indo na ingi kuratwika maraiya gwothi munangi makaiywo besha andiki eria ngatheti ya The Standard ni marahurirwo aya marahurirwo ni borithi na marahurwo gutari gitumi ona gutwika borithi aya no maracokire gutharikira andiki a mohoro kuma NTV na kuma session kana tuge nyumba ya mohoro ya Royal Media Services andiki aya othe ya mohoro maroiga ni marahuritwo maruna njuguma na marora ni wira wao mararutaga gutirari gitumi gya gutharikirwo na njira teno andu aingi ona aria marari kiharo giki gatheti no riga andu aingi ni gutwarwo maratwaritwo ni ateti na bathi na marori na hingo irahinguritwo thaa kenda gugiuka gukia tondu andu aya maratwaritwo na magaikara nja wa iharo ici no matirahetwo gwa gukoma kurakioneka no muhaka magikorwo magikara handu kiharo kirahingurwo gutari kurakia ruo rugitema thaa ithatu na ndagika 45 kiharo giki kirari kiiyuru no na guku nakuo gengi ici cia wikina ni irari na ihinda riega ihinda ria kwagagia andu na ihinda ria githukumu na otoria kwari hindi ria andu matharikagirwo president ethabari-ini yake ya gutwikania guku Nairobi ona rita riri andu ni maroiga ati marahamurithagio na magacoka gutharikirwo ati borithi meroreire oro uguo gutari kindu megwika gutari uteithio maraheanaga ati andu marahuragwo borithi rimwe cieroreire na ikarekereria andu makorwo magikwo maundu ta maya hena mutumia uretwo Monica Alo anoiga thimu na mbeca iria iyagwo borithi me hau na kuiga muhuko wake ni uraiyitwo kihinya no kaiywo na bara gatheti na gatariria maundu maingi ikaura mbica nyingi na gatariria mambura maya ni maragithakarire na president araingirite kiharo giki thaa ithano cia rucini githi na mbere na gatheti no ya The Standard. Endo Kalonzo Musyoka niambiriirie kampeni na mubango wake wa kuhuranira giturwa kia president mwaka-ini wa 2027 thikũ igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio Kalonzo Musyoka ni akoretwo na mĩcemanio mĩnene ya gĩũteti gwake mũciĩ kana tuge ngome-inĩ yake kũrĩa Ukambani na gaka nĩ kaũndũ arekaga nĩgetha hane karĩ gũcoka acokete na mũciĩ nĩgetha ambĩrĩrie nditi yake ho koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ arekaga nĩgetha oneke nĩ ambĩrĩria mũciĩ oimĩte na mũciĩ athiĩte rĩu gĩkĩro-inĩ kĩa national Kalonzo ambĩrĩirie na mũciĩ gwake kũrĩa Saikuru gũkũ anyitĩte ũgeni andũ megũtĩĩka tarĩ Gathũa Gachagua Eugene Wamalwa Justin Muturi Peter Munya ũndũ ũmwe na Mithika Linturi nake na hĩndĩ ĩyo Kalonzo nĩoigĩte atĩ arathiĩte mũciĩ gwetha ndathimi cia andũ ake kũrĩa Ikamba-inĩ na ningĩ kũmahoya rũtha nĩgetha mamwĩtĩkĩrie oimagare nja wa Ikamba-inĩ nĩgetha agethe kura Kalonzo no aroigĩte atĩ bũrũri wa Kenya wĩ thĩna-inĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũro no ũmwe ũrathiĩ na mbere wega na koiga maũndũ mothe nĩ mathũkanĩte na maũndũ ma ngũkumia nĩ mathiĩte na mbere na kũingĩha na koiga atĩ nĩkĩo arenda kũnyitanĩra na arĩa angĩ gũgĩcoka gũtua President William Ruto one term gaka nĩ kaũndũ gakoretwo gakĩgwetwo one term nĩ kĩũndũ gĩa kuga atĩ President William Ruto atĩ akagũithio irebe-inĩ mwaka wa 2027 thutha wa mũcemanio wa Saikuru Kalonzo nĩ aracokire gwĩka mĩcemanio mĩnene matu aracoka gũthiĩ Machakos na arathiĩ Mũlolongo gũkũ guothe nĩ Ikamba-inĩ maũndũ ma Kalonzo gũkoneka nĩ gwĩbanga arebanga nĩgetha rĩu akorwo akiuma na nja akorwo agĩetha kura cia kuhuranira gituro kia president gatheti ino raiga giki ni kiundu gia Kalonzo gia kwambiriria kampeni iria cingioneka nene cia gwetha gite kia president ko ni kampeni kuria Western nakuo ona kuo maundu no marekeka na njira nene muno ni kuratwika ati kwina ugaruruku munene kuri mwena wa Western na kuratwika ateti aria matuire kuo tene riu ni mambiriirie kuinaina ni tondu maundu ni maroneka ni macenjetie na maundu marekeka weru tene guku Western gutuire kwina andu aria mekugweteka andu aria makoretwo mena uga Moses Wetangula na Musalia Mudavadi na hi no gukoretwo na andu angi makiri na uga munene ta Wycliffe Oparanya no riu kwina mundu mweru wina uga munene muno gicigo-ini giki kia Western mundu wetagwo George Natembea na nĩ kuratwika ground rĩu nĩ tecenjetie andũ aingĩ rĩu nĩ arĩa maroneka nĩ marahota gũthikĩrĩria na nĩ mambĩrĩirie gũthikĩrĩria George Natembea kĩama kĩa UDA nĩ ũkũririkana nĩ kĩrĩga kũnyitana na kĩama kĩa ANC no bado gũtirĩ kũracenjia maũndũ no mathiĩte na mbere na kũritũha kũrĩa mwena wa Western Natembea nĩ akoretwo na ithugunda rĩtagwo Tawe Movement na nĩ akoretwo akĩra mũingĩ matigane na ciama cia kĩndũire na atongoria arĩa matũire ho na matirĩ mateithia mũikari wa Western akoiga nĩ hinda andũ mahĩmbĩrie kĩũndũ kĩrĩa kĩngĩũka kĩerũ
rukioneke kari kiundu gia kumaguna Raila onake ni mundu tuire na uge munene kuri mwena wa Western no ngatheti ino roiga uge wa Raila Odinga onaguo wi ugwati ni wa guthimwo mwena wa Western thina munene Western ni ati ni kuri kiama giki kia UDA ni kuri na andu a Mudavadi na kwina kiama giki kiretwo DAP Kenya ciama icio ni itwire kiama kia ODM ni gitwire no thina munene riu ni ati kwina kiama kieru kiretwo DCP kiria kiriga kurugurio ni Gathe wa Gachagua deputy party leader wa kiama giki kia DCP ni Cleophas Malala nake no wa kuma gicigo giki kia Western kiumia githiru ni kuri andu marorire kiama kia UDA marathamira kiama kia DCP na gikire kiundu gike kire kure mwena wa Kakamega kiama kia Wetangura na kio kuratwika na kionetio thina munene muno kure mwena wa Bungoma na Tembea ni ambiriirie kuoneka riu ni igirite gicigo-ini kia Ford Kenya kuria Ford Kenya tuire na ugeru na Tembea ni aroneka ni ahotete kuigira kundu guku na ni kuratwika ona ni aroneka ni ambiriirie gutanuka Ford Kenya tangario na ni kuratwika ati na Tembea akirikia na Bungoma arathie mwena wa Vihiga arathie gutitimura Musalia Mudavadi no hari na kiama kieru na kio kiretwo DNA kiama giki kiambiriirio ni Aruna Mudavadi mundu wetagwo Godfrey Kanoti no gioretwo Bernard Muruka acio ni Aruna Mudavadi na muhuhu ukoretwo kiuga ati giki ni kiama kia Mudavadi kiregite muhohio kuma kiama giake KNC kiamirio ni kiama kia UDA no mane ati DAP Kenya DCP na riu ino retwo DNA ici ciama ciothe ciokite kunina Ford Kenya igoka kunina ODM na igoka kunina kiama kia UDA ihinda-inĩ riu Ng'ano wa Gachagua nake no areka maundu make gicione kia Mount Kenya na koneka akimeka na njira nene President William Ruto gutire nganja cieho hindi iria ahagurire Rigathi wa Gachagua uriekire ni kwihe eheire thu na agicoka kwihe thu muigana Ruto ni oe Gachagua wega na ni mundu wa muthemba uriku tondu gaka ni kaundu akionete hindi ya campaign ni onaga uria Gachagua twaithagia na mbere campaign na uria acemanagia na uria okanagirira na andu aria mari mwena wa kubinga William Ruto no Ruto ni erirwo ni andu nake gicione kia Mount Kenya ati Gachagua tare thirikari nene guthira na cokia riganire thutha wa ciumia igiri no maundu magicoka gucenjia tondu uguo tiguo gwathire muthenya wa umuthi ngatheti roiga muigu uria Ruto naguo munene na wina ruo muigu ucio witagwo Gachagua kuma hagurwo Gachagua ni oigite kana ni oigite President William Ruto mundu muhangu ni amuigite busy thaa icio go Gachagua gutari nganja niwe mutongoria wa kiria kiretwo one term movement andu a president ni undu wa kuhugio ni Gachagua ni mokite na ciugo ciao cia kugeria guthairira makoiga two term na magacoka makari uhoro wa kumi bila break no maraigwa mangurikite tondu nginya irabu-ini na iharo-ini cia mathako nyimbo kana rwimbo ruru rwa one term riu ni rwambiriirie kuinwo ona andu gugacoka gutwika barabara-ini ni mambiriirie kugeithania na ngeithi ta ici Gachagua riu ni kuroneka ni aingirite nginya mutwe-ini wa president na nikio president koici akoretwo akimutharikira na rimwe president agakumutharikira agatuma Aruna ake makoretwo makimutharikira macaria munene ni professor wa history na roiga Ruto niwe wanenehirie Gachagua na njira ino yothe ni undu wa kumuhagura na guthukia muno aracoka riu ningi Gachagua ro ucio aramugia aramuongerera mundu oro ungi uguthie na mbere na kuongerera kigio giki mundu wetagwo Justin Muturi aya kuratwika no manine William Ruto gicigo-ini kia Mount Kenya no thina riu haha ona ti Mount Kenya thina ni ati mahota gukorwo makinyitanira na andu angi nja wa gicigo kia Mount Kenya na haha niho maundu ma William Ruto maricoka gutwika ni mekurituhira ngatheti ino riga ti kuhuthu toni andu a President William Ruto marenda gutua na ona okeheri-ini no muhaka ni maretikira ati maundu ti mahuthu oro uguo guku gicigo-ini kia Mount Kenya hena Gachagua hena andu ta uyu wa kiri minister wa utungata wa muingi no ni megucoka manyitanire na Kalonzo Musyoka kuria Kamba-ini manyitanire na Tembea na Eugene Wamalwa oduma na Cleophas Malala Western macoke manyitanire na andu ta Fred Matiang'i kuria mwena wa Githii no ririkane no kuri na andu angi mena uregani ona kuruta kuria mwena wa Nyanza hena mundu ta James Orengo he andu angi Raila Odinga ta Babu Owino guku Nairobi ngatheti ino roiga muigu uyu ni William Ruto wereheire na maundu make magakioneka ni mathiete na mbere na kurituha na macio ni maundu marataririo ni ngatheti ino ya The Standard giuka toko tukirekereria na ngatheti ya Daily Nation aya gacokereria nigetha tuthie na mbere na kumulika maria me ngatheti-ini rucini ruru ndina ndagika temwogo ya kumulika maria me ngatheti-ini ya Daily Nation rugano rwa page 1 ngatheti-ini ino ni maundu o maya megie thiguku ya ina ya madaraka President William Ruto muthenya wa ira ndanenda kuigirira ndeto igie marihi ma Gen Zs
aria magerirwo ngero aria monjirio aria moregirwo hindi ya maandamano maria mari kuma mwaka muhituku ino ni ndeto iragwetetwo ni Raila Odinga na handu ha ndeto icio president we arugama araririe maundu maingi maria aroigaga thirikari yake ihotete gwika na aroiga bururi ni uthiite wega muno na Kenya maraikara maisha mega kuma hindi rio ire wathani. Raila ni aroigite ati kuga andu mohanire ti kuiganu aria magerirwo ngero no nginya makorwo makirihwo no president aracoka kuruga ndeto iyo tangerwa gatheti ino igagitariria ati president ndeto ndanada kumaigirira na igagitariria maria president aroigire maria thirikari yake ikite ndikumacokera tondu no maundu tuguthomete gatheti-ini ya The Standard. No gatheti ino ni irakiuga ati Homa Bay mambura maya ni marathiĩtwo wega andu marakinyĩte tene no kundu kuria andu maragire guthie na kundu guku kuroneka gutira na riri ni kuria macinani kuria magavana mabatie kana tuge counties kuria magavana mabatie gukorwo magĩtongoria mambura ta maya na kumwe ona tongoria ni mararegire guthie o hanini tu. Nĩ ndacoka reke turore maria me gatheti-ini ya Daily Nation twagire macini riu niwe tukontrolaga nĩ yuga kuria guthomera ko te guthomagira ngugaga kundu kuingi kuria Homa Bay mambura maya ni marathiĩtwo wega no kundu kuingi kuria macinani kuria counties andu ni maroneka ni mararegire guthie ona kumwe atongoria maragomera guthie mambura maya. George Natembeya ndanathie mambura-ini maya mwena wa Trans Nzoia ona deputy wake witagwo Philomena Kapkori onake ndanathie na kuratuĩka andu aria marathiĩte mambura maya kuria mwena wa Trans Nzoia marari andu atare nĩ rĩa mbere Natembeya aregete guthie igongona ria kĩbũrũri kuma hindi ĩrĩa athurirwo. Natembeya aratumite CC wake wa maundu megie ũgima wa mwĩrĩ ona MCAs gĩcigo gĩkĩ matinathie na MP wa Kwanza igongona nĩ rĩrarĩ constituency ĩtagwo Kwanza ona MP wa gĩcigo gĩkĩ ndanathie rĩtũrekete gũbandĩra andũ a Nyonyi ndanathie mambura maya nowe nĩ kũratuĩkaga atĩ enja wa bũrũri wa Kenya kuria mwena wa Embu. Cecily Mbarire onake arakanaga mwaki akiuga ati kwina abitha munene thirikari ni uramwagira gitio. Mbarire ni aroigaga ni gukoretwo na micimanio ya county kuria micimanio tuko kuria county ni ya Embu ati na micimanio no ikoretwo igithio ate kumenyithio. Ni aroigaga giki ni kiundu gia kumwagira gitio na aroiga ndegwitikira na ndegukira agiagirwo gitio. Aroiga ni guthurwo athuritwo ni andu a county ya Embu kuria mwena wa Nyandarua akoratuika no andu ta 200 marathire mambura maya. Gavana ni arathiite no andu aria marathiite marari andu anyinyi muno na ikuru andu ni mararingi andu ni marathiathiite Murang'a kuratuika andu aria marathiite mambura maya ni andu ngiratarire na guoko kumwe macio mothe na mangi maingi me gatheti-ini. Reke tuthie mohoro-ini.